Obeini. Ndio nginya hau tukinyete ri. Mundu urabatara gaturuaga guikirio kura ri. Oko ndu ikaine ri. We rudi ulale. Agoro ritwa ndu rajiriria gutembeza ritwa. Ai kondu matiui ni urarugama kwenda lala. Umeche lewa. Tena sana. We mutukirire gongu. Ye kondu ikaine already. You see now kondu ikaine. You have some heavy political, leverage. So people are just waiting for you to say kiriore. Kiriore. That's different. Through day they do meteire augiore. Oriareda. You can anyita. If you are a new entrant. Yes. If you are not at the level and the people don't know what you want, they might just not care. Anamori ucio ni uriko? Atenu. Arenda atia? Eto tirathura andu tondu ni moka. Zai muei. Ni rakienda gaturwa ka member parliament. MP. Yes. Turwa ke MP ti campaign huthu. Apana. Campaign ya mujumbe ri. Kiu ni we yumirie na we yumirie we bothe. Yes. No korwo we mundu we na andu. Kiu ndungihota guthia ati kwira andu ati ki what have you. Ningire turamwire ithurano giki kiroka ri. Gitigakorwo na tha. Acha tiga kuiguanira tha. Anga sijuaga mtoto wa nani hapana. Ati ukena furana. We ni ukebeire andu niki urenda kumekira. No mere woko hana. Yes. Ona kara otitha cirari ho. Acha. Yes. Remwe simi woyo ni mutarajiwa ri. Ini coming ri. Ni importer. Ndio makiruta indo na kumurimo makareho. Yes. And what's your message? MP ni gitu bega gakuruka ma MP utare kademo. Kwaja mwana wake ri mari. Yes. Ko ni ukogwa modo. Tondu mbere ndaya ri. Andu ri. Ni maugaga ati matigurora bia matigweka ati ai. No ndungisoma kasa sani rufu ya viruda. No letia member parliament. Ndungise mukasa rufu ya wing road ni ikoragwo. Acha wing road ndi sandu. Ati full road. Acha. Ndikijete hau. No juku ekiri. Aya juku nere sandu. Aga Acha dirona. Ni matawa manene. Nini yake nayo niyo. Juku. It's not a bad car. No, it's very by the one of the most reliable Nissan. Yes. It's very good ground clearance. Na noti. No ni yonira mundu we. Ni ona future. Ne kungetha. Yes. Umwe asio yori akiimporta maundu ma electronics na kina what have you. Riu ningetha riu akisementi ngwataniro yake na andu aria letia kura ri. Ni ararehire matama metago ma solar. Yes. Green energy. Renewable energy. Yes. That is a very good thought. Yes. Arakiuga man distribute wori. Kuri constituency. Kuri aretia giti. A zone. Avia zone no ogwo. Avia kete. Avia distributed. Yes. Na kaundu takauri. Ni gakenagia tondu kindu kironeka. No yo ne campaign moving forward. Yes. Ira kundu guku ni ndamureheire matawa ma solar. Na no mamurikaga. Ni maramurika. Wanaigua story ya mundu ria waroga ma MC agikira andu murika mwizi. Ma kumuthura anyua thia hau na mahiga. Kwa kumikiria thoi. Kwenda nyinyi. Hole. Ni muramurikirwo ni ngoni. Ucio ni utheri waku wa guku. Utheri wa guku kagio cene muraigua horo ucio. Kagio ce kamurike kana gatikamurike. Kamurike. Utheri warahe ndukarahe. Warahe. Iwake. Ucio niwe tukuhe. Riu ucio wakurehe utheri nginya ngiribaine kuria turaitagirwo thara-ini.
Amurikite guothe amurikite nginya kuria gutahatagwo nawe kina makaga wihitho rehuri hena ga technical problem tondu auga ku distribute wori ni kuragire siasa cire yumeririe politics is everywhere andole me kuria kianda-ini akuina ruwi ni mara observe atiri kundu kuu gutire kwa ingira thitima cia grid no the national grid matire makijino ni thitima cia power na ria mengirirwo ni cia power ri ni maragairwo matawa mau ma solar diu aya me gukuru ni marauga atiri matawa mau mangiranjiirie haria cia thirikari kinyite guthie kia anda kuria gutari thitima they have a point no umwe simwe had not seen that coming marauga gutingituika ko urathi kumongerera utheri uri kiongagira mai iria-ini andu acio mena thitima ngurumo tutire twakinyirwo ni thitima mwaki nduri wagwa kundu kuriku kundu kou na guku kianda giki gitu kuraheanio matawa 12 kou we thitima ri kurathire akue matawa 100 ri kindu na maregwatia ati mena ikingi cia thitima kuria matawa mangiohererwo ithuĩ twina mekindu ri metara kwa mivao na tutiramigiritie riu ni undu ucio mundu ucio ni agithurwo ni itonga icio cirugongo ru if you are going for politics you are supposed to be very careful with densely populated area. Yes what you kigweka turathi kuria zone urekiria itonga cia gate community andu acio meke ndaruma riu ni matuhatika sora maguceirio nginya macinga kindaruma na thitima cia Uganda sora uratureheire inya andu acio no mera mini ni wega umenye guku tukoragwo mwecimiwa uyu urenda kura turi aingi tondu kuu ungithie kilomita imwe kura iria wakora hau itingikira 20 guku mita 100 ni kura 100 ni kuhiga muri uhiga urathie kuneana matawa kundu gutaingira ngari cia ukui wa muingi kiona bururi uringe ungitongothi ku guikara guo ni mwibange utire mwezi mwoka kumwikira rangi ujipange tu ta example tako troke ongorora kura iria cita membre constituency ri that is Ruiru yes ongorora kura iria ngiona membre ri na gatongora we gutwara matawa wako kuria kwina uingi is politics politics is a game of numbers tondu membre wathi na barari o mucie no kore kwina kure eno imwe kana igire atu mucie mugima no gatongora gwikire yari gorofemu hari amacako maruiru ni polling stream ngima yes ndo marauga kura getwarire matawa wa itonga ri ni makwarithia raini ndoge twika tugacinwo ni riũa au tũĩ gũkũhe wĩra ũratwarĩire thitima andũ menacio ithuĩ tũgara raini nĩgetha kũhe wagĩrĩru mwena andũ aku kaũndũ kau karethe warĩ mwanya rĩu atĩ those are serious local dynamics ũrĩa tũgwĩka ngwĩciria tũkombocoka caina rĩngĩ tũmahũrĩtwo it's a serious issue kana nĩ kũtũtaneanĩte twambe tũtĩrĩrie one face tuongerere gũkũ tũnina inegene rĩu I think what we need to do nĩ kũrũka cio tũtambe tũrore na tondũ inegene rĩu tĩtie ni andũ acio they can speak loudly quite loudly na ka influence kau tũtingĩenda gakĩre haha itikega that vibrance is not good tuke atiriri kava tũharĩre kuo
ona rio ngiura mufinga ni aroririe matawa turenda maigana even worse ni aroririe mathenya ni maigana na nginya turahithurirwo ati maria aratureheire ona ni substandard is bad politics maria maroya mwaki wega aratwarire kwa itonga na no cio ciagiririe tugakinyirwo ni thitima ni maimanire wirivu maĩ makiuga moke gũkũ mambaga kũihũria matangi mao tunyuaga maĩ manyotoka tunyuaga munju wao ithuĩ twetagĩrĩra maĩ ma kũhe ciana o managĩrĩria ma mahũa ũcokio maya matawa maitũ rĩu nĩ matuĩka mao bad no siasa is you have to you know and Baba used to know how to play that kind of politics ona we moju bere kuria ukona andu aria metago aria mahutetie ciringi ndukana huthire undu ucio na kwi market wa mekira undu kira ni moe ni marona no cio batige kwekura ndukweo market to ne baro kwambia aje mekira undu ungi-expect ni megũkũnyitĩrĩra kĩmondo nĩ makoria aspirant bara tene mamukoria tene uria matwarira thitima cia riũa na matirarĩ batara makĩte nginya mĩavuri kwao nja hau anga nĩagũbocwo kũ-strategize shida mbaya ĩra 9:39